Nyumba ya mobi ino ni ndumereri kuma muchori ya munene ogwe tu America ndumereri ino ni wa kimenya ukaga nao na mwanake ole wanyu ogwe tu John ati wani neve eure leka itwali horo wa lele horo wa machukuru machukuru maya maige hili yo maige hili yo utile mundu utarenda kuthoma horo wa technology na maundu maria marathi na mbere ndoro thina nirere machukuru maigire kila mara ekari no kuria mararia becha na rumbo gato maginya mutume Johana wa Nineve amurehere horo wa machukuru maya kuma kore ikuru nene egwetwa atia egwetwa Ameri machukuru maya ri ni maigire muno na ro chena chitu no guthoma irathoma igathoma na itu kuona mawira tondu ona githomo kire urathomithio ri ti githomo kirekeire naku tigithomo kiri na maguru kana na maniuru tondu ona aria maramuthomithia ri matire na kindu twitaga utongoria utongoria ni wagite na nginya ri wona tiga machukuru maya maroka ona machukuru maria manene manene ma university ri ni ndiracemania na ciana cianyu nyingi muno guku na ikanjira atia na ikanjira atia ri ciana cianyu ikanjira ati ni mathomete ukaigua mundu ari na degree ya kuma kuria Nairobi mundu ari na digiri ya kuma kuria Kenyatta mundu ari na digiri ya kuma kuria Egerton no riu ri digiri icio cianyu ona moka nacio guku ri na mana mari wira uria mangiruta ri no wira wa guthambia andu maguru ii wira wa kwendia ngathi tiji na niguo ni urakirehe mbeca ni mbeca no mbeca i no ni tugikinyite handu tukamenya atiriri ati ungithie werekeirie maitho maku o mbeca-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩra tũngiuga no mbeca rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩra na rĩu rĩ ke tũgarũre video nĩgetha ĩikare thawa na rĩu rĩ rĩu tũgwĩka atĩa nĩ njĩrĩga gũka Nairobi ngakora anake kũu rĩ marerwo ndwĩkĩte gĩkĩ ndwĩkĩte kĩna ndwĩkĩte kĩna na rĩu ona mangirajuĩti rĩ gũtirĩ kũndũ marathiĩ ũgakĩhũthĩra tũbeca twaku twothe tũrĩa ũkwĩigĩire twa mũthithũ gũthomithia mwana no mwana ona arĩkia rĩ gũtirĩ kũndũ gĩthomo kĩu kĩramũtwara rĩu tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩrĩrĩ tũkũrũmĩrĩra makambũni maya manene harĩ kambũni ithano ikoragwo ihũnĩte thĩ ĩno ĩmwe ĩtagwo Accenture ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo IBM ĩrĩa ĩngĩ rĩ ĩtagwo KPMG nĩ mũciũĩ PricewaterhouseCoopers nĩ mũciũĩ Ernst & Young ciothe irĩ kũu Nairobi na icio nĩcio kambũni iria ciandĩkaga andũ kuma na gũkũ mwena ũyũ wa West tondũ rĩu ciana cianyu rĩ iragĩthomithio gĩthomo gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ atangĩcoka andĩkwo tũgwĩka atĩa tũkũrĩ ũndũ ikare thĩ tũmenye nĩ atĩa nĩgetha tũtige kũruta half baked students mahana waithirwo na waiyũrũra gũtirĩ ũngĩruta ũrĩa ũngĩriko machukuru ni maingihire ni maingihire no no maheni nginya wathikiriria advertisement ii ni getha moe mbeca mekire muhuko githomo giki ni gikwendwo kimenywo atiriri tuikare thi twitane kiama tumenye ni githomo giki kiriku kirathomithio tondu riu tubeca twothe turia muciari atuire athukumite ri turacokio kuria githomo-ini no mwana ndagacoka one ki ndagacoka one wira ungimuteithia kana akihuthire githomo kuu giake arutithie wira rĩu nĩ tũgwĩka ũguo ĩ tũmenye ũhoro wa tekinoronjĩ ĩno na gĩthomo gĩkĩ ĩ nĩ getha aciari matigĩte magĩtigĩ gũte tũbeca twao tuothe na bũrũri rĩ ũthiĩ na mbere kaba gĩgĩikare mũndũ eke ũndũ ũrakonia moko ĩ ta taranda reke ngwĩre niĩ kwanja mũndũ ũrĩa ndũirehete gĩtĩo kuma rĩa ndokire gũkũ nĩ mũthuri wa arĩa aitũgĩcĩra wetagwo Samuel Ndũru arĩ na ciana nyingĩ mũno ciana ikũmi na kĩndũ inyanya no ciana icio ciothe rĩ gũtirĩ ona tarĩ na kothi yake ya wĩra wa mbaũ ya wĩra wa carpenter na wĩra ũcio ũtũũraga ũrehete kĩ ũtũũraga ũrehete mbeca year in year out rekei tũtige gũteanga mbeca na kĩ na ithomo ici itarĩ na magũrũ tondũ rĩu ona moka gũkũ rĩ mawĩra marĩa mangĩruta rĩ no tũmawĩra twobuthi na mawĩra ma ũbuthi nĩ moĩ gũtirĩ kũndũ marathiĩ no mbeca cianyu mareka atĩa no mbeca cianyu mararĩa rekei tũkĩre rekei tũke hamwe twĩcirie ũhoro wa ithombo ici
nikenge kikira thomwo mwana choka kaumira na aha na mundu wakinyira kirathi giake yesterday 6 todo utira mutwa na ole maracharia wero radio kero dale na cisco certification dale na certification yeno dale na certification yeno proleta na ko utokoria ni wagite no utokoria uyu ni ukwedwo uthondekwo ni jona wani nepe alamo yo ora kuma dracheria nene muno thini wathi egwetwa LBJ 6 that 5 that 7 that 5 twi hamwe na mugicokagiria andu anyu ngatho aria maramurehera uhoro uyu tugithikiriria kameme tuthi na mbere guthikiriria kameme inigetha tugaikare turi andu othe nigia kuguru kuriku gitikwenda thogithi mugitige guthoma guthoma kiapa na nginya marikiari guti kundu maguthi tugwikande andu aitu rekei tunyitanei twite atongoria tumorie ithomo ichiri turaikia mbeca citu ciothe ri na ciana citu cinya cia graduate guti kundu irathi ri tugwika ati ni jona wani neve uri o mwe kimwana kianyu kiria gikoragwo kuria gugwitwo atia United States of America tui hamwe nigia kuru kuri kou na mungaitherie mundu ugwitwo Kamau wa Kameme na Kameme mumihe gitio tondu niwe rarehe uhoro uyu na rarehe free of charge tigai gutuma cianya cianyu thukuru mutaramenyara kuraiga thii nitwagite leadership leadership utongoria niwagite mwena wa githomo otherwise no mbeca citu ciothe tugwika atia tuguthii tutete twi hamwe jona wa Nineve nigia kuguru kuriku kou kuma kuria mucii munene wa Amerika aiye ndiohaai kihararia nyamu ici igwitwo Njenga right or wrong way.